toetera no etware mundu koinge no kinyosha kwa shiketerekeria gwaku mwego tashabishokaga. Thank you. Toma ule makofi mega na maigwe ni maina. Kwa hihi andũ manacemania ũguo tũcemanĩtie magĩbanga mathiko, manacemania ũguo magĩbanga harambĩ cia thibitarĩ, no tũkire haha kũraha kĩama kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ahonokirie ithe wa Kevo na brother ya Kevo. Tũhũre Jesũ rwĩmbo. Mwaki ũcio ũguo waumire na igũrũ, nyũmba yao kiuma na igũrũ, na Ngai agĩteithia matiarĩ toro ihinda ta rĩu. Ngwĩciria hatirĩ ũndũ ũngĩ kana hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire gwĩthara korwo mwaki ũcio wagĩũkĩte thaa 7 kana ũkorwo wokire thaa 10 cia ũtukũ kana ũkorwo hihi ona arĩa moĩ brother ya Kevin wega arĩ wiki nyũmba ĩyo na mwaki ũnyite. Ngwĩciria hihi maũndũ maya arĩkĩtie last week magũbanga na ngwari ũguo ngĩenda kũria Kevo na mũtumia wake manjĩtĩkĩrie tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩtiguo because ũrĩa gwathire atĩ nyũmba ĩkĩhĩa ĩgĩthire ĩgĩtuĩka mũhu yothe compound ng'ima, no andũ acio makiuma marĩ agima, no the nĩ ũtukũ hatirĩ mũndũ waumire nginya na scratch. Ũcio no Ngai nĩtiguo na nganona tũgĩthiĩ tarata tũgacemania na tũgabangira andũ maũndũ mĩcango ĩtiganĩte, na Ngai akĩona arĩ wega ihinda rĩrĩ tũke tũcange twake nyũmba no tũtigacange mbeca cia mocarĩ na mathiko na thibitarĩ. I think this can only be God. Now, lakini tuyurie, how come we are exceptional? Tondu we tutiragũcangira, we kwanyu gũtihĩte, ndũrĩ thibitarĩ, ndũrĩ mocarĩ wĩ haha. Kogwenda kuga atĩa Ngai arĩ ona gĩtũmi atĩ mũthenya ta ũmũthĩ maandĩko maugaga mbarathi nĩ haragĩrio nĩ tondũ wa mũthĩ wake ambara no ũhotani umaga kwĩ Ngai. Therefore ngwĩciria ũhotani ũyũ Ngai arenda kũhe nyũmba ĩno ya Kevo, mũtumia wake wa Ngarĩ na brother yake Gĩthaiga na baba wao. Ngwĩciria ũhotani ũcio wĩkĩrĩtwo moko-inĩ maku, ciande-inĩ ciaku, nĩgetha tũke tũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai, tondũ hatirĩ hĩndĩ agoka aurie mbeca tambura ataciĩkĩrĩte moko-inĩ maku MC Gĩtoero. And therefore that's the reason we are here. Na ngwenda kuoya mweke ũndũ mũcokerie ngatho ona angĩkorwo tũtiambĩtie, nĩ njũĩ nĩ tũkwambia gwetha mbeca, nĩ njũĩ nĩ tũkwambia kũheana indo citũ nĩ tondũ twĩna budget. But before that nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo Kevin na mũtumia wake wa Ngarĩ mũrũgame na igũrũ tũmuone. No mwage kwaria kwa ihinda rĩrĩ, but I request mũrũgame tũmuone. Actually just come here. MC Gĩtoero kĩnjĩtĩkĩria tũmonekane nĩ andũ. Nĩ njũĩ I've come with a friend ũtoĩ andũ aya, and therefore I strongly believe kũrĩ ona andũ mokire na arata kana arĩa me online maratuona. Nĩ ngwenda kũria hihi ma producer itũ Mopi na Beria hau nĩ tondũ arĩa me online matoĩ Kevo na me mĩtambo-inĩ ĩno makorwo makĩona andũ arĩa tũrateithia, na tiĩ tũrateithia nĩ tũragwatia ngwatio tondũ ũndũ ũyũ ndwakĩrĩgĩrĩirwo. So ikai andũ ũguo tũtikwenda mwarie. So ni Kevin, Mr. and Mrs. Madam Wangari na Kevin, toma hurero. Thank you.